Ũgwati ũyũ ciringi birioni 1.9 nĩ cia kũnyitĩrĩra mĩhang'o ya kũhe arutwo gĩa kũrĩa nĩguo mathomo matigatharare. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma andũ mirioni 5 nĩo mahatĩrĩirio nĩ ũgwati ũyũ ũrĩa ũtambĩte thĩinĩ wa kaunti makĩria ma 30. No thirikari yugĩte atĩ ũteithio ũrĩa ĩkũheana wa irio ũkũnyagio thĩinĩ wa kaunti 29 iria cirĩ ũgwati-inĩ mũkĩru wa ng'aragu. The efforts are actually ongoing. As I've said, it's ongoing. It's not an exercise that will start today and end tomorrow, but the efforts are ongoing. We have various stakeholders who have joined us. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamũrirwo gũteithĩrĩria thirikari kũng'ethanĩra na thĩna wa ng'aragu na kũgathĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio bũrũri-inĩ ĩgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa ĩthing'ĩrĩirie Akenya matambũrũkĩrie ũtana wa irio andũ arĩa othe me ũgwati-inĩ wa kwaga gĩa kũrĩa. Thirikari yugĩte atĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri kahinda-inĩ gaka nĩyo ĩhĩrĩirie mũno ihinda-inĩ rĩa mĩaka 40 na rũhonge rwa rĩera rũkiuga atĩ mbura ĩkura nini kĩmera-inĩ gĩkĩ. Mwĩhoko wa kuma thĩna-inĩ ũyũ na ihenya nĩ ũkunderete na rĩu Akenya maratarwo mahĩmbĩrie njĩra ingĩ cia kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio handũ ha kũhocia ũrĩmi wao mbura-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Andũ ana kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na mahĩtia ma kwerekeria gĩko rũĩ-inĩ rwa Thiba kuma nyũmba-inĩ ciao. Thirikari ya kaunti ĩno ĩtabanĩtie mũngũrũrio thutha wa kũmenya ene nyũmba cia gũkomborithio makoretwo makĩonoreria gĩko njũĩ-inĩ na kũiga andũ angĩ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. CC wa ũgima wa mwĩrĩ Kirinyaga George Karoki orĩtie ene nyũmba matigĩrĩre atĩ nĩ marerekeria mĩberethi ya maĩ ma gĩko kũrĩ mĩtaro ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ kaunti ĩyo. Mũngũrũrio wa gwethana na ene manyũmba arĩa monereirie gĩko njũĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũtabanĩtio nĩ maabitha a kaunti, rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA oro hamwe na maabitha a borithi. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga George Karoki, mathondekete kamĩtĩ ĩno nĩguo kũhĩtana na ene manyũmba arĩa makomborithĩtie arĩa makoretwo makĩonereria gĩko kĩa maĩ njũĩ-inĩ na makĩria rũĩ-inĩ rwa Thiba, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho. Crackdown ya andũ arĩa makoretwo mathiĩte mũgarũ na advice ya kũmenyerera njũĩ citũ nĩ tũkwenda kũgweta na tuge mũndũ agakũrũmĩrĩra watho na kũrũmĩrĩra ndeto tũramũva na kũmwĩra o kaingĩ nĩ tũkuoya watho na no nyende kũgweta ya kwamba mũthenya ta waira tũbotete kũnyita andũ ana arĩa makoretwo makĩthũkia maĩ na ndeto ya kũrekereria maĩ ma gĩko thĩinĩ wa rũĩ na tũrabota kũbinga biashara ithano. Ndagĩtarĩ Karoki ongereirie atĩ gĩko gĩkĩ nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria mĩrimũ ya gĩko ta kũharwo gatema, akĩenda ene manyũmba kũnyitithania mĩberethi yao na ya gĩko nĩ ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ thirikari. Na rĩu tũtingĩenda tũkinyĩrĩre bandũ atĩ andũ mekũrekereria gĩko kĩa maĩ kumagia nyũmba-inĩ ciao, kumagia mawĩra-inĩ mao na gĩcoke kĩthiĩ rũĩ. Ningĩ twambie kũnyitwo nĩ korera, tũnyitwo nĩ typhoid, ũndũ ũcio no tũgerie kũmenyera mũno na kũrigĩrĩria. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kirinyaga Ezra Ng'ang'a augĩte atĩ mũngũrũrio ũyũ no gũthiĩ na mbere na arĩa magũikio ngono matacũkĩrio makinya ma watho ta andũ ana arĩa marĩkĩtie kũnyitwo mũngũrũrio-inĩ ũyũ. Andũ othe a taũni ĩno itũ na kaunti itũ matige gũthiĩ na mbere na kũdischarge gĩko maĩ-inĩ. Nĩ tũramenya bũrũri wothe right now nĩ kwaga maĩ na tũtingĩenda ona maĩ marĩa manini twĩ namo tũthũkie. So ni wajibu wetu kuchunga na kuhifadhi mazingira yetu. Abitha mũnene rũhonge-inĩ rwa maĩ Peter Mũrĩmi augĩte atĩ nĩ makwambĩrĩria mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rwa Thiba na Nyamindi. Na tũkĩangiri nĩ tũkona crackdown ũmũthĩ nĩgetha tũkĩprepare kũtheria rũĩ rũrũ on 22nd mweri ũyũ tũkorwo tũkĩmenya gĩko gĩkiumaga kũ. Na so far nĩ twatuĩka akũnyita kĩndũ andũ 3 kanana na collaboration na national government nĩgetha makorwo mengunde examples kwĩ andũ nĩgetha andũ matigakorwo nĩ maraika gĩto thĩinĩ wa rũĩ rwitũ.
Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru nĩ arutĩire mũkana ene manyũmba arĩa makoretwo makĩonereria gĩko njũĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Makiria ma famĩrĩ 40 itigĩtwo itarĩ na gwa gũikara gĩcagi-inĩ kĩa Riki taũni-inĩ ya Nyanyukie thutha wa mwaki gũtuthuka mathaa-inĩ ma mũthenya na gũcina nyũmba 40. Mwaki ũcio ũgĩtuthuka aikari aingĩ mararĩ kũrĩa mathũkũmaga mũgũnda-inĩ wa mahũa, na rĩu famĩrĩ ici itigĩtwo na hathara na itarĩ na wĩki tiga gwetha gwa kũrarĩrĩra. Makiria ma famĩrĩ 40 itigĩtwo na kĩgirĩko kĩa hathara thutha wa mwaki gũtuthuka mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩrĩa aikari mararĩ imathĩro kũrĩa ingĩ nĩ aruti a wĩra mũgũnda-inĩ wa mahũa. Aikari aya marauga kĩhumo kĩa mwaki gĩtirĩ kĩramenyeka amu ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Nĩ mamenya ũrĩa makũbanga andũ nyũmba wega, nyũmba iciĩkwo na standard njega, na maĩ tũthondekerwo irima harĩa rori ĩrĩnyuaga maĩ tondũ nĩ tũrĩ pipe ĩrĩa ĩnyuagwo maĩ nĩ rori. No rĩu rori mwaki wahĩa gũkũ nyũmba nĩ irahĩa mũno tondũ rori yambaga gũcoka o taũni kũnyua maĩ. Ngari cia gũthima mwaki cia kaunti ya Laikipia nĩ irakinyire na kũhoria mwaki ũyũ. Rĩrĩ aikari arĩa mariganĩtie marahanyũkia kũhonokia indo ciao nĩ guoya wa gũkinyĩrwo nĩ mwaki. Nginya ngari ĩno ya kũhoria mwaki nĩyoka tene, ũguo tũgacokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa makorwo meharĩirie na moka na ihenya. Kũrĩ hĩndĩ marokaga mwaki magoka na maĩ magathira magacoka makaumagara magathiĩ. No rĩu nĩ mageretie mũno na gũkorwo kwĩna mathĩna maingĩ ma maĩ gũtarĩ, so nĩ tuona nĩ mageria na njĩra nene mũno. Aikari nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti kũmakuhĩrĩria motungata ma kũhoria mĩaki nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ta ĩno. Gavana mwenyewe nĩ tũkwenda amenye atĩ wakati hii tunataka tuwe na magari sawa na watu wametrain mambo ya kuzima moto. Tujaiona wengi wamesaidia wale waathiriwa. Kwa hivyo hawa wasitengwe, sababu hata sisi tulichagua kula kusaidia wa viongozi wenye watakuja kusikia kilio chetu. Onako nĩ mathiĩ hathara Ngai arĩho tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta muoyo kũhonoka. Ona ici kwĩ mũndũ wahĩra kũu nĩ kũrĩa tũngĩrarĩra, no indo itiũragio tondũ nĩ icokaga igacoka. TV rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtambia na ũrũgamĩrĩri wa maĩ, thirikari yugĩte honge nene cia ũkũria wa maĩ nĩcio igũtigĩrwo wĩra wa kũgaya maĩ kwa wĩingĩ kũrĩ kambuni cia maĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Paul Rono nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga atĩ nĩ ikinya rĩgũteithĩrĩria kũgitĩra mbeca iria ciũraga thirikari na oho no njĩra ĩgũteithĩrĩria ũmenyereri-inĩ wa ndemu. Arĩtie arĩ ndemu-inĩ ya Karemenu tu kũrĩa augĩte ũgai wa maĩ ma ndemu ĩno ũgũtigĩrwo rũhonge rwa Athi Water. Icera-inĩ rĩake ndemu-inĩ ya Karimenu tu ĩrĩa yerekeire kũrugũrio, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Paul Rono nĩ kwahithũrĩtie ikinya rĩerũ rĩrĩa thirikari yoete nĩguo kũgacĩrithia ũrũgamĩrĩri wa maĩ. The government has considered licensing the waterworks, which are the national government agencies who are the developers and the main implementers of what we call the major dams, to be the one who will be selling water in bulk to the county government because water is devolved. Demu ĩno ya Karimenu tu ya rugũrio, ũrũgamĩrĩri wayo na ũgai wa maĩ ũgũtigĩrwo rũhonge rwa Athi Water, ikinya rĩrĩa Rono arauga nĩ rĩgũteithia kweheria hathara ya maĩ marĩa matarĩhagwo ĩrĩa thirikari ĩthiaga oro mwaka. We have a sustainable model of construction of dams if we are able to collect the revenue in this water, which the government has invested a lot over the years. As I said earlier, is that the government is losing, Kenya is losing close to 10.6 billion every year. Kũringana na mũigana ũrĩa kambuni cia maĩ ikũgaĩrwo, thirikari nĩ ĩrĩhotaga kũrũmĩrĩra na kinyi ũtambia wa maĩ maya na ningĩ no njĩra ĩngĩ ya kũgitĩra ũtheru wa mo. Once they get this water in terms of quantity and quality, they will be able to account for this water as they do the distribution to the last mile and collect revenue so that government can pay the loans which was used to construct this major infrastructure. Demu ĩno ya Karimenu nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria nene mũno cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ĩrĩ na mũigana wa lita bilioni 26.5 cia maĩ na ĩrĩ na ũhoti wa gũtheria maĩ lita milioni 70 oro mũthenya. And this dam cost 24 billion Kenya shillings to be constructed. And as government, this is one of the dams among the 100 dams which the government emphasized for construction.
guothe bũrũri-inĩ. Thirikari nĩ na honge kenda cia gũkũria wa tabarĩra cia maĩ iria nĩ Athi Water na Tana Water gatagatĩ kaingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kaunti ya Meru nĩ ĩgunĩkĩte na mũbango wa kerĩ wa gũcokereria barabara werũ kuma kũrĩ bũrũri wa Japan. Barabara iria thũku irathondekwo thutha wa tĩri gũkindĩrwo makũnia-inĩ marĩa maracoka kwarwo barabara-inĩ na kũhumbĩrwo na tĩri wa maramu. Waki ũyũ nĩ ũgathĩrĩirio nĩ kũhũthĩra mbeca nini hamwe na kũmenyerera barabara kwa ihinda iraya na kũhe andũ aingĩ mawĩra. Icagi ithatũ iria ikoragwo taũni-inĩ ya Meru iria nĩ hamwe na Majengo, Mjini na Gĩtimbi-inĩ nĩ iragunĩka na mũbango wa waki wa barabara cia matũũra maya kũhetũkĩra mũbango wĩkaine ta Donu kuma bũrũri-inĩ wa Japan. Barabara cia kilomita 26 igũthondekwo kũhetũkĩra mũtaratara ũyũ ũrĩa ũkũhũthĩra ciringi mirioni 316 kuma bengi ya thĩ. Mũtaratara wa waki wambagĩrĩria na makũnia gũkindĩrwo tĩri na thutha ũcio makabangwo barabara-inĩ na kũhumbĩrwo na tĩri wa maramu. Barabara ici irerĩkana no ihũthĩrwo kwa ihinda rĩa mĩaka 10 gũtarĩ gũthondekwo rĩngĩ makinya mothe ma waki mũrũngarũ marũmĩrĩrwo. For this Dono technology, actually it can last for more than 10 years. So based on the first experience, the roads that were done in 2008, these roads are still in stable conditions. It just require regular maintenance. Wĩra wa waki ũhetwo ayuthi kuma icagi-inĩ ici ithatũ, ũndũ ũrĩa ayuthi magathĩrĩirie na njĩra nene, makiuga thengia wa kũgunĩka na barabara nĩ makoretwo makĩona ũboco wao mũthenya kuma wĩra-inĩ ũyũ. Ayuthi 500 nĩo mahetwo wĩra itĩna-inĩ rĩa mbere. Wamepata ajira ya kila siku kutengeneza barabara zetu katika mji wetu wa Meru, and this program ama huu mradi unasaidia familia nyingi. Hakuna familia ambayo imetoa vijana wawili. Ni kumaanisha kwamba these 500 youth ambao they are getting involved directly in this program, they are taking the benefit directly to 500 households. It's a life-changing program within Meru County. Imenisaidia kukidhi mahitaji mingi sababu hakukuwa na kazi. Na imenisaidia nimeweza kulipa rent, nimeweza kulipia watoto shule, na nashukuru sana kwa wenye walileta hii mradi. Imetusaidia sana hata kwa kulipia watoto wetu karo ya shule, na ndio maana tuko hapa tukimuomba atuongezee masiku ingine ndio iweze kutusaidia. Mũbango ũyũ ũrĩa ũkũhũthĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 4 kaunti-inĩ ya Meru wĩrĩgĩrĩirwo kwarahũra barabara cia matũũra matiganĩte iria ikoretwo irĩ gĩtango kũrĩ aikari. Kinyesha kukanyanga yenyewe ilikuwa shinda, lakini for now tutaweza kutembea vizuri, hata gari sitaweza kutembelea hii barabara, pikipiki na watu pia wamefaidika. Kwa kweli hao watu wamesaidia sana hii barabara. Kitambo hatungeweza kupitia huku kwa sababu ya vile kulikuwa na matope na vumbi, kukinyesha ni shida, hata biashara zinaenda chini kwa sababu ya mvua, lakini sasa wametusaidia. Ona gũkĩrĩ ũguo rũhonge rwa waki wa barabara cia mataũni kura rugĩte barabara ici nĩ ciagĩrĩirwo kũhumbĩrwo na rami nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciaikara kwa ihinda iraya na gũtungatĩra aikari gũtarĩ gũthondekwo mahinda kwa mahinda. The thing is that we are in discussion with the county government and even ourselves to see the best way to improve it further once they finish the graveling of the road, the Donu roads. We see the best way to seal them so that we ensure that it lasts even much longer with sealing, because currently as it is, it will be just up to gravel level. But however, we are using a community participatory approach to rehabilitate the roads. This is increasing ownership in the sense that in the area that we are working right now, the people who are doing the roads are people from this area. So it is giving them, it is building their capacity to rehabilitate their roads. Waki ũyũ ũtanyĩtwo kũhe makĩria ma ayuthi 1,200 mawĩra kuma itũũra itiganĩte cia kaunti ya Meru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kuma kaunti-inĩ ya Meru tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa arigitani thibitarĩ-inĩ wa Murang'a makũngũĩre mũthĩ wa mũrimũ wa higo thĩinĩ wa thĩ na njĩra ya gũthũrima andũ na kũmahe gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ, o ũndũ ũmwe na njĩra cia kwĩmenyerera higo ciao nĩguo itikarware na iremwo kũruta wĩra. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria.
Gũkũ thĩ yothe gĩkũngũĩra na kũhĩgia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa higo, arigitani thibitarĩ-inĩ wa Murang'a matitigĩtwo na thutha. Kũringana na ndagĩtarĩ mũnene Leonard Gekera, makoragwo na macini 20 thibitarĩ-inĩ ũyũ cia gũthambia thakame, na oro mũthenya mateithagia arwaru 20, 10 rũcinĩ na 10 hwaĩ-inĩ. Na tũkoragwo tũkĩthondeka kana tũgĩteithia arwaru 20 o mũthenya, 10 mathaa ma kĩroko na 10 mathaa ma hwaĩ-inĩ. Ndeto ĩno nĩ ĩteithĩtie mũno tondũ mbere ya hingo twanjĩrĩirie arwaru aya makoragwo magĩthiĩ gwetha motungata maya Nairobi na kũndũ kũngĩ kũraihu mathibitarĩ-inĩ matarĩ ma mũingĩ, na nĩ makoragwo magĩkena mũno nĩ ũndũ wa gũkona services ici hakuhĩ na kwao. Arigitani aya nĩ matarĩirie mũingĩ o ũrĩa mũndũ angĩmenya kana arĩ na thĩna wa higo. Mũndũ ndariri cia mũrimũ wa higo cikoragwo tũgayanĩtie maita merĩ, kũrĩ imenyekaga mũndũ mũrimũ wĩ mũnini mũno, na iria mũndũ amenyaga nacio mũno nĩ gũcenjia patterns cia mathugumo. So mũndũ rĩngĩ arathuguma maita marĩa arathuguma akona nĩ manyiha, mathugumo magacenjia rangi na rĩngĩ makagĩa mũnungo. Icio nĩcio ndariri cia mbere biũ cia thĩna wa higo. Mũrimũ ũcio wakũra mũno nĩ ũcokaga ũkagĩa mathĩna mangĩ ta kũimba mwĩrĩ, so mũno nĩ aimbĩte ũthiũ, kũimba magũrũ, handũ hothe nda. Kĩndũ kĩngĩ mũndũ anaga nĩ kũnyihia thakame, angĩrora ngothi yake kana nginya guoko akona moko mahana white. Thĩna wa higo ũgũmagĩra akũrũ na andũ ethĩ. Amwe a arĩa twaranĩirie nao mokĩte gũthambio thakame magĩtarĩria ũrĩa mamenyire marĩ na thĩna. Na thĩna ũyũ wa higo ndambire kũmenya rĩmwe kũimba mwĩrĩ ũguo, nĩguo ndambirie kũrealize na ngĩũka thibitarĩ nĩgetha rĩu ngĩrwo ndĩna mũrimũ ũcio. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩmenyerera kuona higo nĩ cia bata mwĩrĩ-inĩ. So tugaga ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ mũndũ angĩmenya, angĩona changes cia mathugumo tene, oke thibitarĩ nĩguo tũhote kũrora na agerie gũthondekwo tene, tondũ mũrimũ wakinya hau tũrauga ũhoro wa mwĩrĩ kũimba mũno, thakame kũnyiha, akorwo akĩkuhĩrĩirie harĩa twĩtaga end stage, na hau mũndũ athiaga no aheirwo nyamũ twĩtaga renal replacement therapy. Ĩyo nĩ kuga no nginya aheo kĩndũ gĩkĩ kĩrutaga wĩra handũ ha higo ĩrĩa ararĩ nayo, tondũ ararĩ nayo nĩ arema gwĩka atĩa, kũruta wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Kuma kũu Murang'a tũkwamba kũhũmũka o hanini no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ.